Kito ni Nyoko itangi kia kuhika. Ya kuhika. Ni mundu ajira waje ndakwenda ukatuike mutumia nguhika tu. Sama usi god mendete. Thie ndakora na heho ndi wiki. Ona ngiumagara to muthi. No kuhika hwaini ucio. No kuhika hwaini ucio. Bone wathire na nowe tuiguithanitie ona gutuika Amerika wathire guthoma tuonaniire kanitha-ini turi atongoria yuthi ninjui no goka no ngaremwo kumereria ngoro no nyume mwiri-ini njuke na roho nguone ati ngicoka mwiri-ini njugage tuma nawe kuria mani kuru ati ngwitaga na ndungiigua na gutire mwe witu rucio rugakiatia ikio ndatuma ruhuho murimo ucio iria rumagaritio ni ngita nginya kuria wathire. Yeah, it's true story. We na niguo waigua kana rwimbo gutugo no usanii niwe no mundu ringi agokaga kuhe ka story uguo ga story gake ka mundu mandanite wa murimo ndire guthoma gikogwa nika create uguo we nyimbo cia kutunga kuringana na experiences kana to story uguo experiences mingi na to story karibu ko niga gukire wega kau kangine kariku mundu guthuire no ta murogi komeo Esio takwendagira wega. Sio ti murogi. Kaune kaine ine ire no ta murogi. Ucio takwendagira wega. Ndari kigenyo na kiriku. Mundu cio atangikuigirira. Ona giguthekia mwihugage. Tondu ni mithako rabu. Ukamenyaga iyo ni iti. Ehumbite rwa rwa mburi. Riria muranyua kanyoni gakwa withaithe na riria kwario gathima miario we andu mataheagwo ndeto wajigwira wiru egune naki wethera ironda cianda ciake kai ukwenda gukua tene niki na ndi Ngai ukirathimanaga ungioe mathina ngereire Ngai ungi teithaga Ngai andeithie ungihoyagira oro muthenya owetereire ihinda riaku riria muranyua kanyoni gakwa withaithe na riria kwario gathima miario kwe andu mataheagwo ndeto. Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni Twithambagira kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonie na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya Ngai witu akurathime na gwike wega ni njitagwo Ngũgĩ Karanja MC Mũmbui wa mbari ya marigu na ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa kuma riu twina 290k subscribers na mwaka utanathire tuko twi 300,000 subscribers na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu ria muthia na mbe ukorwo mugituonia tukurikanagia titerini mari okuo ona Promotional mari okuo karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Thank you, karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ngeithia no mothe ni birthday yakwa mumenye uguo this is my birthday nikio ndaiga ndi mutiriti haha uguo ni njui nyamu ino mutiri ndugu inyo ni mwituragira tukenaga muskari mwingi muno karibuni sana. Asante. Thank you for finding time to ni mwaje wewe unajira happy birthday we. Happy birthday ndakwira. Otho athuri matithiragira maundu bau. Asa. Tana kikira tukotwa birthday. Asa gutire no horo citu tukona maundu maingi uguo. Wa mbere ni tondu ringi ukiri na karuni. No kaundu ndona ri gacati ni keru na gacati na karatu ni keru. Very new. Eto very new.
tokururia by the way ni kindi musavu haha uguo na ka juice no tukuhotana nayo umuthi ni birthday riu no mukunywe no haha ni undu wa kamera no ni ndirahonokire we ndirahonokire kuhonoka ki nduranyua we twagitiganirire ndakwirire enyuagwo no mundu ambaga kwiyambiriria by the way ni raitika agitiri kana tukerwo na ndigatithie uyu ndukamake kewikirire kewikirire na unjitirie serviette hau mbugua kana tukunure gaka niko karaita kunuranie maendeleo ma wina mutimega na tũmenyerie maũndũ ma icagi andũ a gĩcagi rĩ nawe waihũria tarĩ we wĩkĩrĩre tera yura tarĩ kegi mũndũ wa kegi angĩaga kũihũrĩrio ũguo nĩ kuoneka tatarĩ serious nĩguo tunywa tunyagwo tũgĩchie cheers ni cheers ngĩihũria te nyamũ tarĩ kegi Nje karibuni sana. Thank you by the way muthi no turakungwira birthday yakwa na turakungwira uko twina 290k subscribers. Na no subscribers kuona subscribe omwe. Omwe. Karibu sana. Ndukiambia tugeithie Wanja. Muriega andu agoko kwa Ngugi wa Karanja MC. Ndi mwega na Ngai no atumenyereire kuma ririgana. Maundu no mega. Maundu no mega biu. No muri na Nyoko. Wakimuona wega kana tuoka kuga turatigana because couples ciratigana na gũtiga ũguo we andũ matiandĩkĩtwo mũgaturani tari we no utige Nyoko ndo ũyũ ningĩ ndigũkĩoerwo mapanga rĩ njoke njikare oho we nĩ ũkwĩbanga kwĩmenya karibu sana Nyoko ndo tugeithie muriaga andu a Ngugi iyo Nyoko ukaindo wega ni indo iri kwa gweta muci oi Thank you so much ni tondu wa gwitikira guka. By the way, I decided to invite you on a special day yakwa nigetha muke twarie tumondu tuigano na ngamucokerie ngatho cia mwanya. Karibuni sana. No raina no ndiraina na bado ndina nyimbo ingĩ kwanza ngurekereria back to back ni wega Nyoko no araina ota mundu riu ri undu mo undigithagio muigi ri ni muhotaga ati Nyoko ni muini nawe ni muini na no most of the couples matiotaga gukorwo magiikarania na ni mwatuheirire mwatunganie na ki njuri atiriri Wanja na Nyoko ri muhotaga ati agutindania toro mwirori wakwa ekorwo ndui this couple matindaga hamwe mariaga hamwe manyuaga hamwe kiria megukinyoko manyuaga saini megutura kiria manyuaga they are always together mutagata ku maintain at such a bond ngecire riu ni yakwa guga atia riu ni gukorwo turutaga wira umwe ri uguo mathaa mamwe magukoma no mamwe mathaa magukoma oka thaa icio ri ukarorio ndiriinuka tugece ukomoha turikoma hamwe wira tuthiaga maita maingi amwe tau thiku icio ndaci nyingi twitagwo nake atua gukari muke na Nyoko riu nona ndaci ciothe turithi hamwe tuma tuokira ri turiokira turikome hamwe tukire hamwe tume tuthi nginya bafu nginya bafu muingirago hamwe kumuthe mukumuthe thiete uguo wega tu we ndikigicege no ambia kuroria Julia atiriri we nikigitumaga wisi you know the body tukorwo very strong ndoiguaga kiboeka sorry to ask you so ati mwina Wanja ugithie ku mwina Wanja you know ndingiboeka tondu wa riri no nakororete ni mundu wi vibe iria nyendete wega ota mundu tio mutumia ati serious na kihonoko tele ahonokire muno too many people no meciria you are jokers thini wa kihiko tondu riu oguo reiga muni andu mara jokes taru mukiaria you are joking na kiuguo kai moto ya kihiko gi serious tukioyaga very serious ninge ni mutuke mwe serious mwe mapanga ri eli we rati ati kurumana tutirumanaga ta yangi
Hende mũngĩhĩtania wega na tugakiranĩra thikũ igĩrĩ no tũrimo hamwe ona twathiĩ ngari gũtwara hore akirĩte ki we nĩ ũkirĩte wega na tugathire tugakinya kũrĩa rĩu ona nĩ mbokire mũno rĩu nĩguo kwaria no we tu wambagĩrĩria Otio tambagĩrĩria tondũ ngĩrĩngĩ nĩ ũmicaga mũcene wa ũrĩa ũngĩ rĩngĩ mũgĩthiĩte na njĩra mũkona kĩndũ kĩahĩtũka ũkaenda nĩ ndĩrenda kũmweta rĩu rĩngĩ wonaga kĩndũ nĩ kwendaga kũmũhe mũcene wa ng'ania ta rĩu rĩngĩ tuona ta ngũgĩa na gathuti kerũ na tuma na ngũgĩ ndaririkana rĩ haiya nĩ wonire ngũgĩa na gathuti kerũ akanjarĩria gũtuĩkaga atĩ mũthuri na mũtumia nĩ macukanaga mũno inyuĩ nĩ mũcukanaga twĩ mũcene yani ona mũrĩre ũguo no mũracukana atĩ Wanjiru wa waya rĩ nĩguo mũkwambĩrĩria ndakĩ ndarweru tũngĩthire ona Wanjiru wa waya ona Wanjiru no akĩone na karwĩmbo kerũ ekĩrĩte nũi na mũtionogaga good rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ mwĩkĩko-inĩ mahinda mĩaka igana kuma rĩa mũhikani na nyoko ĩno 4 years ĩna agatano rĩu tondũ wambĩte kũhika mbere ũtaramemĩka official ĩtetano rĩu nyoko mũhikanĩte mĩaka igana mĩthiru 5 years down the line wega o tandũ na Ngai no mwega akakĩo kĩhiko kĩrĩa gĩikarĩte mĩaka mĩingĩ gĩaku tondũ wengĩ waikaraga igana rĩ ũmwe mĩeri koguo nakorwo twahota gwĩka mathabu tuge ihiko iria iga wĩnacio ithano nĩ nyingĩ ndaikaraga mĩeri na mĩaka ta ĩrĩ rĩu na kĩũria njũragia nĩ atĩrĩrĩ Nyoko no twĩre rĩ most of the couples rĩ ta rĩu nĩ hinya mũno ningĩranye na blessing ihiko iria ciothe ndanagerera na Wanja is so open to you we ndũigua ũkĩaffectwo nĩ past ya Wanja onake kĩrĩ na past yake reke tũigue Nyoko maũndũ marĩa mahĩtũku matibatiĩ kũngia you are right nĩkĩ tondũ warora side mirror rĩ wĩna ngari hũthagĩra side mirror ũhũthagĩra side mirror nĩkĩ tondũ ndĩmĩrĩ hũthagĩra minimal wone maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ibatiĩ kũhũthĩra side mirror kĩhiko-inĩ gĩakwa ni hũthĩre windscreen ĩno ya mbere ya kuona maya manene me mbere maroka mau me thutha nĩ mahĩtũku ũguo ndibatiĩ kũhũthĩra side mirror ni aca yandũra mangiuga nĩ waikarĩirwo nĩ Wanja nĩ mauge ndĩnjikarĩrwo gĩko gĩko kĩrũgame ndĩ kaba gũikarĩrwo wega we no tũrathiĩte handũ kĩrabu agetwo nĩ mũndũ akerwo ũka na akagũthũka mbura kĩrĩbũ akerwo ũka wĩikare na wĩikarage na athuri akerwo atĩ ũtindaga na atumia nĩkĩ ũtindaga na Wanja nĩkĩ ngakĩkĩ acoka akerwo nĩetwo gathingira hau athiĩ akarĩrio agathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ na ndakanathi na Wanja ngĩma rĩu nona rĩu kũu ũgũthiĩ ũgoka wĩ mũkunũre rĩthamĩte kũu rĩ kaĩ nyamũ ĩkĩrĩa ĩna thutha na rĩa kũiguire ndingĩthi Nyoko wenu nĩ atũmakagio ro ũguo atĩrĩrĩ Nyoko nĩ ũtũmakagia by the way nĩ ũtũmakagia gũtirĩ na mũtumia waku ti ũndũ mũhũthũ tondũ mũndũ ũrĩa ndembaga kahihie nĩ ũhotaga kũhihia akorwo nĩ kũhihia nĩkĩ ndakĩma nĩ kũhihia nĩkĩ akorwo hiki moka hau mamũgũithia ndikũmũria rĩ tondũ nani no ndĩkĩgeithio nĩ andũ rĩ Nikare hau bata rĩu nĩ eketa ndĩmathagĩra mũiru no harĩa tendaga we no wende Nyoko hikae mũtumia ũngĩ nĩtũmethaga no tũtionaga tondũ wa rĩrĩ nĩ nyendaga kĩgondoro mũno ndungu na ndarĩ arona ũtirĩ ũrĩa wakuoribae na kĩgondoro Ndĩmwethagira ngamũreha kanja gaka nako nĩ kagoci we wĩra kau nĩ gaci na we ndũkorwo na thĩna na ũhoro ũcio ngũria atĩrĩrĩ we rĩ nĩ ũkorwo na thĩna na past yake aca akĩhĩtũkire
maundu mau makihitukire ni manako. Are you not jokers thiini wa kihiko? Niki maundu gutakire mundu utagereire hau. Ona tigo uguo. Uga mutumia wahikirie no wa. Asa we no ambie gucokia show mwena wakwa. Ega ndure past yaku. Nende past yakwa. Riu ri. Na ni kugiaga. Asa ndengiaga. Aya, riu ri gutwikaga ati muikanagia tondu we ni ukorwo insecure muthuri waku no utunyo. Ni no. Ni kwaria makoma make. Icio ne boe. Ne boe irare igwe tondu ware. Ikimugiria no ndimugirire guthie kuria arathie. Muragitinda nake. Turatinda nake nani aumaga kandiga nyumba toragathie kwenjerwo kinyuthire iburu. Ndithia bana ni ngukimutwara kinyuthire iburu. Ni wecire gikuwa thia ari muru no hokorwo he kindu onaga. Ndore onona ari ni kumugiririria na ena maitho tandu ari angi. Ndina thakame. Julia atiriri head mwana kinya mukahitania major gatagatini ka miaka 5 mukona that was diary njega kuhitania kuu petana ngetie maita maingi muno maingi no ti ati maundu maria makuga atiri ati ndauma ndathi gitu kana weretire uma ni ahera nyumba thie ni kuhitania tuhenda na ngeno tugukiranira oko ona tukuhitanira nginya kirabu na turi inuko hamwe na gutio kwaririo ngituiga ikaria uti ati kiundu kiana tuma njuge ndathi gwitu kana ndauma ndathi Nyoko na gucheat ndioi tamurie okay ndioi no ndiro amunyita ndire ndamunyita no ndioi no ndikioi tondu ndikioi ndie thimu yake nditindira nayo na ndioi nduyaga thimu yake asa ne hinya ringi no ndimwirie ta he thimu yaku hure nayo he mundu taranjoera thimu na riu nditindanirira na ndwithie kwa message guthi ku ngari ingike Wata gukora kiundu gikurire ta bathi we ni oyaga thimu yaku muno muno tondu ni yakwa ona thida nayo thimu yaku tuke ona he ndumire mundu mbica iria yani uguo weri wira waku riritaga na arume most of the uriritaga na arume na wenda korwo insecure nayo akire biashara na tondu ni akorwo na thimu maita maingi ri no aheane kana ni ari anyona na mundu wana munyita na mundu we ndasa wana ona akiurio ni mundu hai kiugu ni atia ndi guo ndiratindirira ni mutu ni biashara the secret of your marriage because one thing otogo toroiga marriage yanyu ri ni marriage very strong otogo riga ni motoga gwika maundu ona tutarahota kuona ati no andu ingi muno matangihota we ungiuga atia uhoro wigi your marriage kigituma mo succeed thiini wa gwika thiini wa kiko giki nko tu free ori akere akite ri ni njuka ni yani andu arere ni mundu ukuigana na vibe ya gutinda ukenete na ni he kindu ingiuga atinde agitheka muthenya mugima o ikara karikana kanja ona we ko ikirimu sasa hizo vitu tumundu tu ando kihiko-ini kia nduri kia uko stroke ni guko andu matura me serious mai iko-ini ati ndingithijira andu nini tuikara guko kirabu kaigwa ndera Nyoko ati kaire tukaya niki ndona tage ke gugu tungikahikia u aria me hau ni gutheka matheka andu marigo kaya maikaraga atia watu watafikiria Wanja amesema hiyo kitu okay na kuanga ni kijoke na kuanga ni kijoke riu andu marigo wakatuikaraga atia makagati nyoko nake no gutheka aratheka takubafu uko neka ndo auto madakale ugo no uthekire tuikara uwa kwari ati oya kaire tukaga asa gatikinyaniirie uhoro tondu we Nyoko wendaga ki ona tikwenda we just we wendaga ki tareke tigwa kigo we wendaga tui taki uguo riu ki physical wakiro akamundu tondu naigua ni wendete kigondoro muno ndina bata na tu tondu na gatikinyaniirie ikiro cia igondoro githori ni kio wendo kwenda kwatukate viga itire ciraria cia cikare nako we muthuri uka muikarire sabasi we ona kare guikarira ta tuikarire ikarire na mere mukorogo uikarira nginya mucere
Leo tiga savasi. Ya savasi tiga na musere na githeri cio. Haya, mwanathi handu andu ingi na matiramenya mwi couples. Tauni ni ndikanaga the first time I met you people, ndiahotete gukuririe tina Nyoko. So muthenya wa mbere ona tondu twekire show nawe, wathire itoy Nyoko ni muthuri waku. Seriously? Hey. Tego ko golden pam. Te golden pam reta tugani na wanja tugika show rita ria mbere. Ndioi. Wanathi handu andu makona matiramuririti handu. Aingĩ rĩu nĩ ingĩ macoka rĩngĩ kũmenya thutha-inĩ. Good. Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũtoĩ wĩgiĩ Nyoko? Rĩu ũrenda kuga kũrĩ niĩ? You sometimes itũ tũmuonaga gũkũ akĩina na kĩna kĩũguo. Nĩ maũndũ marĩkũ tũtoĩ megiĩ Nyoko? Nyoko rĩ ũkĩmũrora ũguo rĩ nĩ mũndũ very humble. Reke nje mapararira. No oneta nĩ mũndũ humble. Ukimurora uguo ni ukuga ni mundu very humble. Ukimuona na maitho. Ukimuona na maitho. No oneta ari mundu mwega. No arekie kiugo andu more. No oneta ari mundu mwega. Ndira makigatiriri wanja we ni uthukagia Nyoko ni uthukagia. Riu aria maikaranĩtie nake ni rumwe we ni Nyoko nu. No aguku nja ukimuona uguo. Urona geka mundu kega. Na mo oneta ari we ugaikarire. No ni kugara guikarira. Kaundu kangi ui gake andu matoi Ciane heana horo kaundu gake sometimes andu ringi tukimuona ithuĩ tuonaga Nyoko ũguo raiga mundu muhoreri mundu very humble na maybe kiu nikio gitumaga ahote go push on. Ni mundu wendete kwendwo. Niendete kwendwo. Ati niendete kwendwo na niendete guthaithwo. Uguo niguo endaga. You know most of the time ithuĩ hĩndĩ tũkuona Wanja rĩ you can imagine the mentality the society have ngegia tumio na mainaga kirafu you know mutumio ucio allow me to use ti mundu mwega ni athi kuina kirafu tu mentality tari njega. We ni undu uriku tutoi wigie Wanja? Urutoreko riu ithu tumuona gwa perform hari but already public ni ka notion ka mutumio raina kirafu ni mwitagwo marĩtwa marĩkũ? Ni mukora. By the way ona ndu atene ugo niguo moi mutumia mwini ni mukora. No matio ucio ni wira. O ta ũrĩa ũngĩ arokaga wa office ucio koragwo ri wira. Entertain hari andu ekũrĩhwo na no kũinũka gwake. O ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida. Okay, rĩrĩ family yanyu rĩ ni ahotire ku accept Wanja ta mutumia waku? Wega ona makena mũno mamuona. Mamwĩtaga kahinganda. Family yanyu ni ahotire ku accept Nyoko? Wega. Nyoko ni akoracĩirie? Anote na gĩkone hĩndĩ mami tũrakĩracĩirio rĩ. No nĩ athire kuga. Aiko twaracĩirio rĩ. Hĩndĩ mami tũrakĩracĩirio tũkũhĩkanĩki. Na gutiri kuramenya kora ukarikirira thutha-ini. No ni agithire kuga na wina mburi yene. Hau niho. No Nyoko we ni ugibati atweterie ki? Tutigetereire riu hau angi riu tukana tuhota gwika atitene. Titene. Kenyambe host ange we tene. No mode yanyu koragwo ihana atia mwokira kiroko hindi iria wira uria murutaga oro muthenya thengi yaku ina hena maina mangi murutaga? Ngia kuina koragwo na tu maundu twikaga 1 2 3 Tũrĩ tu biacara uguo kando tugathire kuri andu aria matuheaga mawira uguo tukamekira tukamarutira mawira kingi kuri tu brand ambassador hivyo. We mukoro brand ambassador? Yeah. Okay. Yes. Nyoko na ni ukoro brand ambassador kana umago Wanja thutha? Asa
ona kende branda pasada na wira ucio by the way tikani andu makiona ta utari wira mwega ni wira ukoragwo wi mwega na ni wira ukirutagwo na njira njega o mundu ri wina ex yaku na mwana gya ciana nake ni oka kuna ciana ciake agira niki okeria ko tu ndagiuka ndo garoka gwika atia itakire ona ndie ndamuna kuma ile hosting akadaika ya musari yo ndi ndamuona aiya ndi ndamuigwa ha nyoko no tuire tira watuheirie uhoro faito tuhe ile kuriu icio cia mundu waku wana ndio kuria ni muririkani ona thura nawe mundu wana host we nao nyingi ni atute miaka mingi miaka ta 10 tare wona mundu miaka 10 we no waora muno hau no ora njira ti mingi asa ni miaka 5 asa 5 ari gweke jaleta no kwena andu riri you know hena wacha you an inspiration to ado we ndukuaga ngona ni ugeragia kwena andu ingi muno matwiriragira haha uguo na matwirorera haha ri makoiga ringi mundu ni ahikire rita rimwe na agikua ngoro na akira we niki utahoragia mwaki atuhe horo ucio tondu kwina most of they are single mothers they are here ni matwikire frustrated na kiko oya rumene ngui na ki na ringi atongania mundu mumwe akigwo ni amena kihiko mutare ndamutara na ngie maima ni kwenda kwi aria maumaga ni kwenda marenda guikara go tondu ni monire ng'ania ni umire gwake na gikara wega kwi ungi umaga ringi nake ni kuhu no kihiko kia hivi ya kuruo muno ingine guteana mateana no hakiri mundu ngi ni mania frustrated to ndakiwa ndakahika hindi ingi riu nani gukiri mundu ngijikaria the njira atiri wanja wikara hotaga ate wikara na muthuri nduigua atora ikarirwo nduigua atoreka ate uguo kona ndu ingine aria meteaga makuga matingihota wikara no mundu ucio rakwira uguo ri oragia ngionete muthuri ucio waku maikare nake guti mundu thuire guti mundu enda gukorwo single niyo maba gwite ugacoka ukaguthwo ni ma frustration na kuja ku no wire mundu wahikirita rimwe angiona mundu ngi no ahike ni ataruta thaa ici ngiteo ni Nyoko itangi kia kuhika ya kuhika ni mundu ajira waje ndakwenda ukatuike mutumia nguhika tu sema usi god medete thie ndakora na heo dewi ona ngimagara to muthi au kuhika hwaini ucio no kuhika hwaini ucio why are you so open yani where do we intimidated ndaki ora ukigwa ati ona ngimutiga no ahike na ije hwaini weka wendu kaweka rwe akothe wa gikuiri ndravaka nyona kira kia komakia ni riri ndigiro jakiuga miaka 15 andu aria agete o mahika 15 mahika 15 ora ni ngithiete handu ngono ni atigitie ngi 10 no nake taruo ndo cio nake no uria ndenda guikara single maisa ma usingle ni mare magandu itani ndingi mahota urenda mundu atiriri I like that attitude wa frustrate heart ku hani uga frustrate tiga gukua ngoro athuri mekuona ni ingi maretha andu we wathi worio ni ukauga ati ni ri ngota guikara na muthuri ikara wahingwo muthuri ucio ni ukahingwo wakinya miaka 50 ukaja gikuguthwo ni heho wi wiki ireke ndinyitirire mundu waiga atiriri ati giki kiko kianyu ni giki nikio ikarite muno gukira miaka eta ikaru ndora giguthianga Ije kisi kala miaka eri
no gikigitira ndangikuha ati ugu ati tuike ati rego guikarira akwenda ici ngiri ni rohwo maundu mari ubati gwikari taru ni kone ndainire ingiinire tene muno ndasi konda ingirire ndasi ngiakinite tene riu uri watungana nake gikonda rakuonia gacira gaka wanja wina kiheo wanja kwa kana igwe ni wathikesha gikora ina gospel wathikesha ni ara kugiria nginya kesha icio ri heiti ume urutithie kiheo wira riu ingiriku riu ngire na ukomacagi macani-ini nona ukomeirie kiheo no Nyoko ndari na thina wekwe ndari thina ona kiria gitumite nyendeire Nyoko ri ndari thina in fact ona mawira makwa maingi niwe unjoyagira ndora ni tawe manager waku yes tawe mawira makwa maingi niwe unjoyagira kero menye muthenya fulani tugakorwo kuna muthenya fulani tugakorwo kuna muthenya riu nona turawa hamwe uguo ni hinya muno kuhitania no ti toyo ate auma kurimia na kuri uguo aima kurimia wake ni ndangenda ithie handu be arenda gutura kuhingirite twira waku ni gucira na kurera rugano ni ndiri we ni kebitulire riu na ndagia kanyoko haha ri no ndira kanyaga ithe ngari ni ngamwe nyita nyine tuinuke nyita nyine tuinuke ni wambirire okithagia mwana wiinde warikie kuina nani nyingire stage unyite mwana tuinuke rugano rugathira mugethukumira tugethukumira ninyo na togurukaga we gotka utari undu kumakagie we ukumakio ni kithi ino umakio ni andu arume ni maigaga Nyoko ni muikarire niguo maigaga maigaga ati we wira waku ni guikarira na no igwa nginya wanjariga he ari marakwira wehera tiga utinda umite mukago thutha gakunikeria nginya na thaburia mathi magaku arume ri we rugamite na kihiko giaku oguo ota mundu ona cio rĩu atĩ ndaika nĩ ithenya nĩ gathe nĩ ithenya maretha o haha marotoma no we kuo no we riko marotoma rĩu kwena ndingĩ mũno gũtuĩkaga atĩ hiko cia celebrities itikaraga nĩkĩ we wĩciragia nĩkĩ na watuka nginya turugira nginya andu ingi muno ona in fact ona ine ingina na waroko na somehow truth aini ingi muno ringi kana ni gospel kana ni kena ni celebrate matio ta kuiga ihiko what do you think ni ukorwo ithina ni amwe kwiyenda umwe wao gakorwo ringi ni yenda ringi gakorwo ringi na he muraiguira ore ungi uyu he muraiguira okay ndio riu hau Nyoko amanisha tene gutwira ngugaga ringi ri uyu ringi he handu social income yake nyihite anyita social income ya Nyoko ni nyihire na ni ndina ira tubesha gwatuika ni ndaira Nyoko ranyita gwatuika ni ndaira Nyoko tugathi go tukihingicanaga tugikanagia miario we iko ni ndu wa bia mundu mothe aingi mokanagira na bia aingi mokanagira uyu ni na infidelity yani utiagaga no mundu tamaya andu aya angi magiragira ni haria rigu ingi ithuĩ twina maritwa ri mundu agakorwo ni turakimenyeka mundu muno no ni maundu marahanika nginya guku iko tu infidelity besa we gwakuwa na kona infidelity ni hakwasa ona gikorwo radio no na rugo kwa taru juga na Nyoko konia ni hanyite radio ni ahithaga muno no anyita ni ahota kuhitha hoiti ciake muno no kamundu kogi no muthuri mugi agiko ni ahanyaga ri ni agera ikuhitha we ukihanya kire muragetinda nake ngari-ini ari hanyari ugo mundu kire ngihanya no kira mena kio hau haya gutuikaga atiriri ati mbeca cia mutumia ni cia mutumia no cia muthuri makagayana is it the same so in your marriage ni ndireretwo uguo asa ni okay kuringanaga na murerere wa mundu tondu ni gwito ngurite baba itwe wira mami itu nake wa thoko na
matuire maciaga maundu mao hamwe uyu agoka na akagura shopping yo ngakagura cia nyeni akaguraga cia nyeni cio muthenya so ni ndiretwo guo ndiwe goikate ndiwe kuga ati nyumba ino ni fati gucenjia TV jaye gucenjia tondu Nyoko ni afati kumicenjia ni ndi mutumia so angigwa ona njugaga maita maingĩ rĩu ona kĩndũ ngĩgũra ngũraga hau ngauga gĩkĩ rĩ nĩ gĩakwa so hata yeye akinunua anaweka tu vitu hapo hizi ni zetu huyo na ngigwa rĩ kuma rĩ rĩu mũndũ no ndũgĩtigwo ũtarĩ gatanda you're right ona ngiuga nĩ egũthiĩ ku we ũkoragwo open minded anything can happen rĩu nĩ ngũraga kĩndũ njũĩ atĩ ona ngiuma rĩ ndakũnguĩra ka TV gakwa tondũ nĩ gakwa nĩ ũrĩa kana rĩngĩ auga njĩra atĩrĩrĩ nĩoka nĩagũra gĩtĩ gĩkĩ angĩtua kuma njĩra nĩ wakua gatĩ gaku gĩtĩ gĩake ithe tiwe ũgũrĩte gĩtĩ kĩu ithe tiwe ũgũrĩte indo icio rĩu nĩ njĩkaga mathabu ngeka mathabu atĩ ndĩragũra kĩndũ gĩkĩ atĩ ona ngiuma he handũ ndĩnyitĩrĩire niĩ no nyita ona ti atĩ ti mũndũ wothe bati gwĩka ũguo atĩ mũtumia aikare hau etereire atĩ agakũgũrĩra kĩndũ agĩtua gũcomoka agacomoka nacio ciothe ũgatigwo wĩ nũi kũu mũtumia no wega ũgabangaga kahora nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ ona ngiuma rĩ hĩndĩ na kĩndũ bati kuga no tige kũnyitĩra to tangĩtigĩka kwĩ maũndũ things happens na ti ithuĩ tũbocaga maũndũ mau mahapeni nĩ ũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo atĩ Nyoko makahikania na Wanja mĩaka 9 njoke acoke kana Wanja gatigwo kĩ but ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ matige gũtua mbia ciao nĩ ciao let's share yes Nyoko ndĩnyuaga njohi aca atĩ nĩ anyuaga niĩ ndiũĩ mũrĩ ndaiguaga atĩ ndanyuaga we nĩ ũnyuaga njohi we nĩ ũnyuaga njohi niĩ nĩ ndĩnyuagĩra no ti mũno niĩ njohi ndinyuaga rĩu njũria atĩrĩrĩ tau kwa mũhiano ũrĩ Wanja rĩ gũtuĩkaga atĩ anga atĩ njohi ndĩkĩrĩ mwarimũ na he mũndũ tauwe ũngĩkunde nake akunde mũtikũruta haro tũtirũaga ona nĩ nyitagwo ndĩ mũsafi mũno ndigagĩtigwo kĩrabu ũrĩ Ngai wa kũmbĩria gĩkũrehera onake kĩrĩ ũguo ndĩmwĩkaga ndauna nĩ ariri tũinũke mũkeirũkĩra rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria wa mbere nĩ you motivators na kuonania atĩ kĩhiko no kĩo wakia andũ mangĩenda do you believe marriage can work na niĩ tũtiratigana na Ngai agĩtũtũria ũguo tũhana no marriage can work tondũ nĩ wakĩona niĩ ndĩho ndĩ kĩhiko-inĩ wĩna kũmanĩja atĩa tondũ no kĩwakĩte gĩtiwakĩte wega ũrakiuga na ngoro igĩrĩ hatirĩ ngoro kaya tarona ta mũgũthiĩ handũ ona ta tũgũthiĩ ũguo nĩ mathabu ndĩreka nĩ mĩaka 5 na he ũngĩ mĩaka 15 andũ 15 ngona rĩu nĩ ũtigĩtie ta 10 ũguo nĩ bati thonge these are the same characters but see that's why maybe kiko kĩanyu tondũ you create fun and all those things rĩu mũikwanyu nyũmba mũikaraga atĩa do you ũguo mũikaraga noguo mũikara kwanyu hwainĩ wega mũtirĩ ũhoro nĩ ũgwathĩkĩra mũthuri nĩ ũkũmũhũrĩra nguo na ũkĩmũrutĩre nguo na ũmũrugĩre na wĩke marĩa mangĩ mahinda mau ma gũkĩhũra nguo nĩ ndaumire no bata nĩ ikorwo ciĩ theru bata rĩrĩ anjĩra agekĩra kĩndũ kĩna mũthenya fulani bata itĩtie akore gĩgĩtheru tiguo bata nĩ akore gĩtheru kũu kũngĩ rĩ maũndũ magakorwo me sawa Ngai nĩ andeithirie nĩ ndahũrire nguo mũno tene rĩu ndingĩciũra this couple kayata kiuma kanyamũ kangĩ tigwo tũmaĩ tũtũ no tũtũ matikĩihũrire nda
Julia ndonyua kiria na matiragece riu ri nigetha turikiririe ri we got to expect we ni not expecting ni boja kuma kuri we different kind of music ni boro korwa kurwa na thi wega muno kiuna ni roima wega ni nyimbo igiri muno nyendete rwimbo rwitagwo wendo wa kuraya tarahuti hanini mwendwa ni wathire na nowe tuiguithanitie ona gutuika Amerika wathire guthoma tuonaniire kanitha-ini turi atongoria yuthi ninjui no goka no ngaremwo kumereria oro no nyume mwiri-ini njuke na roho nguone ati ngicoka mwiri-ini njugage tuma nawe kuria mani kuru ati ngwitaga na ndungiigua na gutire mwe witu rucio rugakiatia ikio ndatuma ruhuho murimo ucio iria umagaritio ni ngita nginya kuria wathire yari true story we na niguo waigua ka no rwimbo gutugo no usanii niwe no mundu origiago kaga story uguo ga story gake ka mundu mandanite wa murimo ndathire guthoma gikogo uga create uguo we nyimbo cia kutunga kuringana na experiences kana to story uguo experiences mingi na to story karibu ko niga gukire wega kau kangine kariku mundu guthuire no ta murogi komeo Unatakwa esio takwendagira wega. Sio ti murogi. Kaune kaine ine ire no ta murogi. Ucio takwendagira wega. Ndari kigenyo na kiriku. Mundu ciatangi kuigirira. Ona giguthekia mwihugage. Tondu ni mithako rabu. Ukamenyaga iyo ni iti. Ehumbete rwa rwa mburi. Riria muranywa kanyoni gakwa withaithe na riria kwario gathima miario we andu mataheagwo ndeto wajigwira wiru egune naki wethera ironda cianda ciake kayo kwenda gukua tene niki na ndi ngai ukirathimanaga ongioe mathina ngereire ngai ungi teithaga ngai andeithie ungihoyagira oro muthenya owetereire ihinda riaku riria muranywa kanyoni gakwa withaithe na riria kwario gathima miario kwe andu mataheagwo ndeto yani kau kari ga story kama what happened Robo ule evergreen ni ribo evergreen ni ona ni njikaikaraga uguo riu ndarakari ngareka mundu guthire no ta murogi akire murogi ucio komeo niki ata gwathire no wikarire uguo ni arata close makoi wini in fact wengire wasanii uguo magaikara thi magakwaririro handu nayo kimenya nani ni content murahe ayo ni content ayo ukai na rwimbo rukiria magikinyirwo ni ndumiriri na ngiona manjia kwandika ni mamenyire niyo ndumiriri agikinyire kwina riri kwina rwimbo rwaindi ati ucio no gukinyagia gatiritiri urainagira Nyoko ini uyu ndirahurira muno akwa thimu ino ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende ni gukorwo ni athikagereria riria kumwira undu na ni anumbuyagia nikio ndimwitikitie na ngamwihoka no ngikiona ta ndimuingicanduka ndwire cira ni gukorwo wendo ni utumu mundu uri mundu mugi no ngikiona ta ndimuingicanduka ndwire cira ni gukorwo wendo ni utumu mundu uri mundu mugi na tondu uyu wakwa nindakimwendire biũ na ngĩrĩku na ndioririe mũndũ ngĩmwenda koguo niĩ ndikwenda gũtarwo rigai tũtindĩkanio kũrĩa tũgaitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire tagekwa na mũkũngũ kahe na mũndũ warĩtie ndeto cianyu inyuerĩ tondũ no nginya akorwo nĩguo kahe mũndũ warĩtie ndeto cianyu mũndũ mauma ũkuga atĩ magũtindania na kĩ mau nĩ marehaga ngũĩ mũno tondũ ĩyo na ithuĩ na niĩ sometimes nĩ tũĩ arĩa arogi maugaga atĩrĩ
matingĩthi mwaka tũgathi mwaka matingĩthi mĩeri tũgathie rĩu me hau na mĩeri no mweri ũyũ wa mweri ũgĩthira gĩthiĩ mĩeri mwaka ũgĩthira gĩthiĩ mwaka ĩrĩ na rĩu meterere no metereire meterere mutigane roga iende sana kasongo mumburi nanga Nyoko we tukaga nyimbo cia kuringana na experience taru indo cia thi ni cia thi tutikaiganiya ri nya kire cia thi ici ciothe akire indo cia thi ici koima kuo weteire indo ici koima kuo indo ciothe cia thakame no itagikiuma guku taruhutie we ni yoga citiga indo cia thi ni cia thi na itikoima kuo no cia gukenia maitho turi muoyo mbeca tithamaki tuokire gutega titukainũkĩria raika matu-inĩ ũngĩeterera atia kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa ũrarĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ capa China atĩ ũngĩnjeterera atĩa ũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa nĩ ũrarĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ tukaruguria Sunday rĩu rwĩmbo rũu twĩna raunchi ya ruo nene mũno ndũgĩtwĩtĩre mafansi harĩa ũguo wega ota andũ nĩ ndamwĩtĩra igongona inene mũno igakorwo harĩa Icons Garden Kenyatta Road aini othe ya kĩrĩma nĩho tũracemania itungati ciothe cia rũrĩrĩ wakorwo kũu nginya che o rĩngĩ tũkwenda kũ-invite tũgakorwo tũkĩraunchi rwĩmbo rũu mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka harĩa hetagwo Icon Gardens kwambĩrĩria thaa cigana kuma thinacara nginya thinacara na mũndũ tangĩhota gũka no agũikĩrie kanyamũ na no wĩtĩkĩre kuoya kosa hau nĩho mũno rũkĩmanengera thimũ yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũikĩria kanyamũ nĩ twa invite event ĩyo namba 0720 145 026 rĩtwa rĩrĩa rĩkuma rĩa M-Pesa nĩ rĩkũ aikia kĩndũ nĩ akuona nĩ John ndĩakorwo ũguo nĩ tondũ kwĩna andũ angĩ makorwo me rũraya na nĩgetha agũtũmĩre mbeca nĩ andĩka marĩtwa marĩa mekuma kĩbandĩ-inĩ rĩkuma John Ndung'u John Njũgũ na Nyoko rĩimire kũ John Njũgũ na Ndung'u itakĩrĩ mũcongi ĩyo Nyoko Nyoko nĩ kĩndũ kĩega nĩrĩ nda understand rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ mũtarĩ mwĩcire gwĩka korabo twekĩte mwe tene no twĩnenge tũkũrekereria twekĩte mwe tene mũno kahinda keho mũtahikanĩtie tũhikanĩtie twĩna ta wiki na tũikarĩte ta mweri nawe wakĩmĩa nyũkia mũno hĩndĩ ũrarĩ wakiumĩte harĩ bundi although kũringana na story ĩrĩa yanahenwo haha we wathiĩte honeymoon ũtahikanĩtie twambĩrĩirie honeymoon mbere ya kũhikania no nginya nyingĩ mũndũ ambe athime kĩrĩa we no encourage mũndũ agathiĩ road test inji nĩ roroka nĩ thia kĩrĩa roroka nĩ nĩ rabatia ũyũ we no encourage andũ na kanitha iuga mũndũ abatiĩ gũthiĩ road test na we ndĩ na thĩna na road test nĩ ndĩ na thĩna no nginya nyambe thiĩ road test na ti kanitha ĩrakĩhikania nĩ wanja ndũkũnyita ũritũ kiroro nginya thime naku ndũkareherwo ngwara ya mũndũ no mũcagaci aciari aku nĩ mondaga ũkĩaria nĩ wega nĩ mafans tiga atĩ aciari nginya cũcũ aigaga atĩa agĩra tĩindo tũngĩrarĩ kũrĩa mbango
Age kamuro kau gacenji. Fans. No menya sasa itoko kwa US no ni aragiukire ni kwenda gathi kumugeithia. Ni arokire. Nyarokite ni ndo rura acio. No ni gucoka agicoke. Ni gucoka. Susu anyo korgo US. Ko Washington Seattle. Na we ni kiureka guku. Dai katiti mundu na maundu make. Ni mwita yakairia kinya tutigathi. Ni urathi US. Ni ndire ndathi. Okay. No gwitu gicagi-ini US. Tondu ko susu anyo akiri. You were going to Dubai. How was the trip? It was very good. Hey, did you enjoy? How was the performance there? The show was good. Watu walikuja andu meyumiririe muno agikena muno ni mwani posteire ni mwani sheire nyamu yo ikikinyira andu ingi muno. Kutu na mafans kou? Aige muno. Twakonire ne ndo kwaza maji tawaja wika. Wajawaihika. Wajawaihika ni agikinyire Dubai. Mwathi na Nyoko. Tatiari na Nyoko ndamutigite. Ndiye gagageragira mweno uriku. No muti akiaragia muno tondu wakiri busy. Akikaga ati na ka video call. Ndathie na guku tuchumu tumarima ngamuguthira. Ni urona hihi ona ndenda ndumuhurire gafisa ndimwera ka video call nyonete thungu makirwa no njikara ugo ngamumisi mucene. Thungu makirwa ku. Maria riu. Bakarwa. Maruire jamanio. Naguthanire jamanio kigate he toithio turuaga. Urenda kumata ithio turuaga umenya maundu macio menginya guku. Go undu ramureka ti undu mugeni. Ti mugeni. Ndugu ucio ndukana kuinainie. Thank you. Ni ndakena muno ni tondu wanyu gwitikira guka. Na wa mbere ni ngwenda kurikania mafans maitu ati muthenya wa kindu gitagwo Sunday. Mwiharirie ni tondu twina igongona ria mundu gwitwa Mheshimiwa Nyoko. John Nyoko. Na nijui post ugithi Facebook ini yake uthie YouTube yake maundu macio mothe twika tugipostaga na namba yake ni twagwikirira hau uguo nigetha uthi namba ukoro kirugama na kapu ino ni turacokia ngatho we nini wanyu tura expect tuige kwina nyimbo uko release there very soon nyimbo da release ogethweri muthemba wa taarabu kutoka pwani kutoka pwani ni Dubai kutoka Dubai no kugeria turageria maundu mothe guku fata no kugeria thank you so much for coming mundu agenda kumukinyira tariu agenda gukinyira bya mundu angekuona ko mundu agenyona kuri Facebook ndetaga Wanja Asali YouTube ndetaga Wanja Asali Instagram Wanja Asali kila mahali TikTok wapi ini na mundu ungenda kuginyira na kanamba gakwa 0729 918934 ni Wanja 0729 918934 na wenyo ko mundu ngenda gukinyira YouTube na Twitter na kuria kungi guothe kuma YouTube TikTok Facebook ciothe ni Nyoko ya Njeri YouTube Nyoko ya Njeri TikTok Nyoko ya Njeri Instagram no Nyoko ya Njeri riu nani riu ikiuria riu na inywe Njuri wa mbere ndinyua njohi niki ugathima tuine miaka 35 today is my birthday by the way mudhuni birthday yako is a very serious ndonyine birthday happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Goge happy birthday to you how old are you now how old are you happy birthday dear Goge happy birthday to you happy birthday dear Goge happy birthday dear Goge happy birthday dear Gogi happy birthday dear Gogi happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Gogi may you have many more may you have many more may you have many more have many more na roto thoreke kwaya njega Mororia
Kari ya Kenya ne Kirinyaga itungati. Thank you so much for coming na ngamucokeria ngatho cia mwanya. Andu yakwa ni manyendete muno matiruragira guku na ndimucokagiria ngatho. That friendship ni gwekoragwo ihana. Ukanyitira na niga kunyitira tukanyitana na tukahota guthie na mbere na tugacokia ngatho. So ni tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno thie kwa Wanja Asali. Subscribe. Gwiraga wahota gu subscribe ku. Mundu no ahota kumusupport. Na subscription ni kumuteithia na wone nyimbo ciake no horo cio ni mwega. Thie kura kwa Nyoko ya Njeri and subscribe, follow Facebook, follow kundu kura kungi guothe. Eyo ni njira ya kumu boost. Oto moigwa makio ni brand ambassadors. Mundu aroragwo kuringana na numbers iria nacio. Ore wina numbers nyingi muno no gura attract company nyingi muno. Ko witikire kuma support na njira iyo na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Na wewe hau uguo tukamucokeria ngatho cia mwanya muno. No ndramenya no draw iheo cia birthday. Mundu wi hau uguo. Mundu munginjikiria kanyamu hau uguo namba yakwa i hau 0794 308 645 na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno. Niki gitumaga Nyoko rimwe agathia kahorero ro rimwe. Obeto uguo ni kuroraga. Na urenge tutire rake hahai. Ngi kokora tirire. Eko bombi uguo ni gucoka gocia ni njira gacirorire. Ndia kahorera. Nyoko ndari bohora aikara uguo rimwe agakira ndari ndohoro. Ndekaga tirire hindi tukimenyana nake kira tuthuti tukagoti twiho. Na gacati kayo na mufuta muguthe fathi we warona na subshuto we sige tare pasta atwathia nake geto pasta gakigoria tugondu akigare pasta bore ingodu ndio gothuthie tethigiro na kutia kamatatu pasta no akigoria kagondu no umenya ti ngodu ni ngodu yari ya mureithi Nego diare ya mureithi ndoro kuriagirira thutha-ini. So we are so happy na once again ni ngoda kumucokeria ngatho cia mwanya muno. Thank you Wanja for coming. Na Nyoko ona special na gwitikira kuoneka muthenya toy wa bata muno uguo ri. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno and we are grateful to God. Na maundu mothe no mekwagira ni tondu Ngai ena hinya. Thank you sisi ukitwita pap natuona. Thank you tukamucokeria ngatho cia mwanya muno toguo waigua twina Wanja Asali na muthuri wake witagwo Nyoko. Na Wanja Raiga we ndaguraga guo ena ndamakaga we ndari uhoro aikoro hena mundu wa ufatie kuro wa Kambera na Wanja Asali na akothe acio ni mafatie mekirwo handu uguo merwo acio ni andu aria matoe kuhotwo ni taki mekirwo ibuku-ini ria Guinness tondu acio matio kuhotwo ni taki but you know twiraga andu atiri na ni wikaga wega Wanja kumera atiriri you know Nyoko wahingo rita rimwe tia gwitikira guikara hau wahingirwo tondu no korwo kurenda guthie ku kungi hau mbere ni ku kwina munyaka then wameno ni mundurume umwe tia rume othe makomena wameno ni muhiki umwe tia othe makomena ndio ukoragwo kumereria mata hau na hena mundu taru hena mundu ringi Nyoko no age kuona bata waku no hena mundu kwiroragirwo guo akaiga ure kire inginyita tondu ndangiwa karia na ni ringi njage kuona bata wa Nyoko no he mundu kuririo maitho na no agicoko necoko una hikire muthiite wega na matiramenya the big mama is here ona moi riu nani ngimonagia ndiri undu ndiramenya uikaraga uguo no ujogothe wetindikana mundu waku ni mundu mugima ni mundu mugima thina ni ujogothe riu tukuhura na jamanio andu gura mwaki ndikuhura tawa ndungihoria andu ngiri ni menda ati gukuonia atiriri ona ngitinda nake no turi muoya ni ndigoti na nduramugiria mamuoe ona ringi uyu ni kunjira ati ni muguruki no ukiki uno ni gukorwo ngimenya na ndigotindanira riu thina ni njogothe nyingi kana ukeria keriria gatatu jamanio we nduguraga guoya haya thank you tugotige tugotigera Terrain Africa na faida ni Promotional wega thank you Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta ngima hiu riu ri mena Barista Gardens Phase 2
wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku. No mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161. Mahurire thimu wigire ngundu handu. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promotional kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo nĩ urenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Riu haha turenda gũkuonia amwe aria tukoretwo tugiteithĩrĩria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu gwa Promotional makihura thimu tukimahingurĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marikia kwĩ register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugĩka nao mathabu makĩrĩa mendaga tukorwo tũgĩaka na rĩu kumania naho nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tukarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ turenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promotional na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.